Itũũra-inĩ rĩa Kaitheri Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gwa ica ikuhĩ mũtino wa mwaki wahobanĩirie makĩria ma bamĩrĩ 10 na indo ciao ikĩhĩa na igĩcoka igĩtuĩka mũhu. No na thengia wa gũkorwo atĩ itũũra rĩrĩ rĩ makinya manini kuma kũrĩa ceceni ya kũhoria mwaki ya Kĩrũgũ ya ĩrĩ, aikari matigirwo matarĩ na wĩki kuona atĩ gũtirĩ na ngari ya kũhoria mwaki. Aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩtetia thirikari nĩ kwaga motungata maya ma bata, maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ũgwati kũrĩ ene mĩciĩ na ene biacara na koguo he bata thirikari ĩno ĩkĩmĩtũkĩ na kũmethera ngari. Matũũra-inĩ ma Mũkũindia, aikari magĩtara hathara ta ĩno nakuo mwena wa Mwea ngurubani, Kĩanyaga Gĩcũgũ na kwa aikari magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara na makĩria kuona atĩ gũtikoretwo na ngari ya mwaki. Ũcio woneka nĩ gwatirwo ngari cia mwaki cia gũka kũhoria mwaki atĩ ciokaga itarĩ maĩ na irio haha Kĩrũgũ ya haha ritho na iniũrũ na maĩ me nginya haha rũĩ o matingĩgũkĩra na macini ciao marute maĩ makĩhorie mwaki. Koguo njuge poleni sana acio mahĩrĩirwo, ona no ndahĩrĩirwo tondũ no kwahĩrĩ nginya macini cia maĩ na tuindo tũngĩ tũingĩ. Rĩu aikari makĩũria makinya manarua matacũkio na ngari ĩngĩ ĩkorwo ĩkĩgũrwo gũkũ thirikari ya Kirinyaga ĩkiuga atĩ ihenya-inĩ rĩa kũgĩa na ngari igĩrĩ cia mĩhang'o ĩno. No mũthenya ũmwe twarĩ Abanja tũikarĩte, ithuĩ tũikarĩte Abanja nĩrĩo twacokire tuonire mwaki igũrũ, tũtiamenyire kũrĩa mwaki umire, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa mokĩte gũtwĩtĩka kambu ĩno tugĩte. Rĩu mathĩna maya ma mwaki ngoretwo ngĩbũrana namo mbere biũ ndathurwo warĩa Moonlight nĩ mwaririkana bakĩbĩa ngari ya mwaki yarĩ o thũku, ngĩnegena na kwanza ndathire bau ũtukũ ngari ndetirio Karatina ĩgĩũka na 45 minutes nĩma ngĩtia gĩũka na ĩgĩtoma mwaki. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.